Nĩ mũciĩ kwa mũtigairĩ Daniel Mũciri, ithe wa ciana inya, kũrĩa bamĩrĩ na arata megũcemanĩtie maihũirwo nĩ kĩeha na ciũria itarĩ na anja cia nũ ũroragire mwana wao. Mũtigairĩ acemanirie na gĩkuũ gĩake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa andũ matoĩkaine mamũhobanĩirie akĩingĩra mũciĩ-inĩ gwake na kũmũhũra rithathi, gũkĩrĩkana ekũĩrwo no thimũ makuire. Nĩ ũndũ wa kũigua mĩrurumo ya mĩcinga, andũ arĩa tũraiguire tũraiguire guoya gũka, na hĩndĩ ĩrĩa kũracokire kũratuĩka nĩ kwahorahorera tuoka, tũragĩkora arĩa makinyire mbere nĩ mamuoya na mamũtwara thibitarĩ. Unfortunately, agĩkinyio thibitarĩ arakorwo nĩ akuire. Bamĩrĩ ĩrĩ na kĩeha matarĩirie atĩ mwana wao ndararĩ na ũru na mũndũ na matiũĩ mũndũ o wothe angĩkorwo ararĩ na thĩna nake. Tondũ mwanake ũcio ndarĩ ũru na mũndũ, ndarĩ oya kĩndũ kĩa mũndũ, ndirĩ ndamũigua arũĩte na mũndũ, nĩ mũndũ ũrarĩ mũhoreri, ona andũ a itũra mamakĩte mũno mũno mara mwana mwana ta ũcio ekũrio. Ona kũhana oro ũguo, aikari nĩ macakaĩte kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu makĩhoya gwakwo gwa ceceni ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ. Kũrarĩ borithi na nĩ waigua nĩ marakayagĩrĩria makoiga nĩ tũgũkũnina. Rĩu ona aya moiga mbu rĩ, hatikĩrĩ borithi ĩrĩ hakuhĩ atĩ nĩ megũteithio kana tũngĩgĩteithio. Rĩu nĩ ũrĩa mĩkora yakĩigua nĩ kũhũrana ĩkahũrana tondũ thirikari hatirĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Ndeiya Rose Mnyolmo augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono. The husband was shot by unknown people when he was entering the gate as he was opening. Seen there is a CCTV footage which has been taken by forensic experts and investigations are at advanced stage. He has been arrested as per now. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari na wagagu rĩu makĩũria maabitha borithi kũgacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Tuko kwa mpaka wa Limuru na pande ya Kikuyu. Sasa sisi hatujulikani tuko wapi. Juu wa polisi wa pande hii ya Kikuyu wako Ruthigiti, hao wengine nao wako pande ya Limuru. Tunaomba serikali ijue vile itatufanyia, ituletee polisi karibu. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.